Martha Wangari Karua ni umwe wa ateti aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuruta mahitia utongoria wa President Uhuru wa Kenyatta na makiria maundu-ini megie kuhurana na ungumania. Undu wa magegania ni ati andu marakorwo makimenyeka ni ng'ania na ng'ania wiyite, andu acio magatuika ni maragitirwo ni andu thirikari-ini, tugaturio na kindu kihana ta thinema. Ningi thiku cia hau kabere Karua akoretwo akioneka kunyitanira na mung'ethaniro niguo guthinikiria maugaruruku matiganite, umwe wa mwari kweherio kwa makamishna a kamiti ya ithurano IEBC hamwe na mutaratara wa gucenjia katiba wao kwa Kenya uria waterebagwo ni ngwataniro ya CORD no ukihaguka. No riu Karua ni acenjetie murugamo wake na kwanirira ni akanyita mbaru President Uhuru wa Kenyatta githurano-ini giukite. Andu aya manjirite ati marenda o Uhuru wa Kenyatta na ni ndina thina na ndeto ici. Oho Karua ni aniriire sharuruku ni akahuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Kirinyaga mwaka ukite. Ukungira kirinde giki ati ni ndirarugama gavana no su ni undu ndete jugite koguo ndi ku kiwanjani ngiuria obisi ya gavana thiini wa kaunti ya Kirinyaga ndi thiini wa kiama kia NARC Kenya. Karua augite akahuranira ugavana Kirinyaga kugerera kiama giake kia NARC Kenya. Na nguga kiama kia NARC Kenya gitiri kingira alliance onemwe. Ithurano ithirite twari ithwiki. Githurano-ini kia mwaka wa 2013 Martha Karua uria uri watungata ta mubunge wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni ahuranire giturwa kia president na wakirikia kihitahitano kiu ari wa gatandatu na kura 43,000. Uririkane ati kandarathi ira turamuvoya ni a miaka igana ndina rekodi ya kumurutira wira nditekubatara indo cianyu ngicirangagira uria kwagirire ndakwira unjokie wira ungindoria no wone ndi munogoku kwigana nie ndi tayari ndoka ndina binya wa kumurutira wira ngai mbere. Kihitahitano-ini kia ugavana wa Kirinyaga mwaka ukite Karua riu ekung'ethanira na gavana wa riu Joseph Ndathi na uria wari minister Anne Waiguru aria onao maniriire itanya riu. Na ndiruga andu a Kenya mutikathurane ati to ni mwagurirwa cai kana mwabewa mbeca. Thurana na akiri ciaku ndukathurane na nda. Maina wa Wairegi, Inooro TV. Ndina rekodi ya kumurutira wira